Mweri umwe thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrũgama mbaũ-inĩ na kwĩra igoti waki wa ceceni ya kũiga arwaru a Ebola, kambĩini ya mbirarũ ya Laikipia nĩ ũrũgamĩte. O rĩngĩ ndereti ĩno nĩ ĩtumũrĩte ũrugarĩ kuona andũ 7 bũrũri wa Amerika nĩkuo maigĩtwo keheri magĩkwĩrwo gũkorwo na mũrimũ wa Ebola. Samaritan's Pass nĩ rũhonge rwa Amerika rutarĩ rwa thirikari rwa kũheana motungata kũrĩ arwaru a Ebola bũrũri-inĩ wa Congo kũrĩa mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩirie nĩ rwĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde atĩ aruti wĩra 7 rũhonge rũrũ me gũkũ bũrũri-inĩ. Watho mwerũ wa Washington wĩgiĩ raia a Amerika arĩa marauma bũrũri-inĩ wa Congo ugĩte atĩ raia aya mabatiĩ gũikara keheri ciumia 3 bũrũri-inĩ ũngĩ matanaingĩra bũrũri-inĩ wao wa Amerika nĩguo gũtangĩkĩrwo na njĩra ya mwanya na gũtigĩrĩra mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thirikari ya Amerika yanĩrĩire ũnyitanĩri na bũrũri wa Kenya gwaka ceceni ya kũiga keheri arwaru ao kambĩini ya mbirarũ mwena wa Laikipia, tabarĩra ĩrĩa yatũngirwo nĩ ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ. Tũgĩkinyia mathaa ma gũthiĩ rĩera-inĩ, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩrutĩte ndũmĩrĩri o yothe ĩgiĩ mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.